Hinyiriria ikari ya Naikuru magaikiria Raila Odinga na kura na njira nene nigetha mombe thirikari ya gatano iria Karua augite ni ya gutungata bururi agitetera uruti wa wira wa Odinga kuma o kuhuranira ihoto o ndumwe na wathani mwega wa bururi. Karua augite ati ona kuria gutaronekaga ta Odinga agathurwo ni mamwitikiretie akiuria andu a Naikuru matigatigwo na thutha. Muthenya wa keri kirumaniririo Martha Karua na mbuto ya Azimio mahurite kambi kaunti-ini ya Naikuru kumathira mutongoria wa Azimio Raila Odinga kura makiria ya milioni 1 cia kaunti iyo. Umuthi Karua akiuha aikari a Subukia, Kabathi, Mairo 10, Mairo 6, Kiamaina, Barnabas, Kikope, Gilgil na gutirihera tauni-ini ya Naivasha, akiuga ihinda ria atongoria a kuhonokia bururi nirio riri. Ihinda ria kinyanga ine agatuma maundu mothe magirire ihinda nirikinyu Ngai aturathime andu aitu itikirai gutuhe kura cianyu tuthondeke bururi. Atongoria acio a Azimio makiuria aikari a Naikuru magatigirira ati kaihwanaga icukuru kura ciothe ni cia Odinga na atongoria a Azimio. Waikia kura ciothe gikabu kimwe na gikabu ni kia Azimio. Mundu thure na kura nyingi wega ona mundu ngienda kugamba nga akierwo ni nginya ciana aho cinditwo kwa njia mbaya wachana na hii. Twamuthaitha mutunengere kura cianyu muone muthenya mweru andu aitu muone Kenya njeru atimia mwekuo netukire twakuhereria karuri gitora tukuhereirie ne murakena ne mugutuhe kura na inyua baba githe mutiraki ona ciana cianyu ciire tunendore brother cio ne inyua githe mutirakena twende kasi twende kwa Azimio. Maugite ati bururi wothe ni utuite itua ati thirikari ya gatano kuma mweri wa kanana ni ya Odinga. Kura ciothe tuikie kwa Raila Amolo Odinga na tondu ni thiurukangite Kenya ni itikirite ona kirima kirendete gutuika gutendera ni kiragirire riu tuhaicite turi o haria iguru ni undu wa Ngai kwenda. Akoro ni uratete mwihoko tiga gute mwihoko na ithu tutiri na bara na mundu hapa Nakuru. Kama ungekuja miezi 3 miezi 4 imekwisha, kulikuwa na rangi ya undercoat tulikuwa tumeweka. Unajua hiyo rangi ya undercoat, na unajua ukipata nyumba hauwezi kaanza na ile rangi, taacha mwishowe unaanza ile undercoat, ikikauka unaweka ile final. Tunaelewana? Final coat ni rangi gani? Wakina mama oe, wakati wa maji kuwafikia ni sasa, wakati wa matibabu kupata kwa jamii zetu ni sasa. Vijana mpo? Karua augite bururi uri moko-ini ma Odinga rucio rwaguo ni rwega. Tiga utinde ukimenithio mundu ati mundu agekua niwe mwega guku Kenya nyamu imenyagwo na mwandirie na andu na mukubirie nake mundu amenyeke na cieko ciake. Ndenda ritarere kwekire kura cito baba na Sisi kule Nairobi tumesimama kidete na mama na sisi tunasema tuko ndani ya Azimio. Atongoria makiuga ati ang'etheri ya Odinga ni andu mari na maroro. Nipige tigageroke tondu ndugukora mwana ucio. Ulisikia mtu huyu wao alichukua the other day akieleza bottom up ni nini. Akasema bottom up ni kuvunja kampuni zile kubwa kubwa kama Safaricom, akichukue pesa udistribute. Hao watu ni waporaji, pesa haitawafikia. Mwana wakunyumba ile maito na model ukiwe ni mwana ule kuta gikumandika bese ikore. Thutha wa guthiururuka kaunti 10 iria cigiritanagia na kirima gia Kirinyaga, Karua na atongoria a Azimio maugite ati matire na nganja uhotani wa githurano kia mweri wa kanana ni wa Raila Odinga na ngwataniro ya Azimio. Handu-ini ha iNooro TV kuma guku tauni-ini ya Girigiri kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.
Munini wa President Daktari William Ruto na buto yake ya Kenya Kwanza maugite nimetiketie ni makahota githurano kia mweri wa kanana na uhotani uria mahinyiriirie ugakorwo na utiganu munene undu hatagakorwo na ihinda ria gwikirira nganja. Ruto atongoretie buto imwe ya Kenya Kwanza kumatha kura county-ini ya Narok riri nake munini wake Rigathi Gachagua atongoretie gikundi kingi gwetha kura county-ini ya Nandi. Muthenya wa Jumamothi munini wa President na timu imwe ya Kenya Kwanza mambiriirie mihango mwena wa Murugaro Kinagofu mbere ya merekeire county-ini ya Narok kuria matafanetie mucemanio munene kiharo-ini kia William Olentimama. Makiendia kioneki gia thirikari iria manenda gukomba ni mereire muingi wa guku Narok kihonia gia gutura kia mathina ma migunda ya muingi ta uria wa Kedong. Land question since independence will be solved by the Kenya Kwanza government. Ile mambo sasa imebaki ni mambo ya Rose Farm tusuluhishe na mambo ya hapa Kedong tumalize, kwa sababu vile tulimaliza mambo ya Mau lazima tumalize mambo ya Kedong ili wale ambao ni wenyeji wapatiwe hiyo shamba na tutalipa kama serikali hiyo shamba iwe ni shamba ya Wamasai. Gukiri ogwo atongoria aya makiuria muingi gugetikira kumira kwa wingi tariki 9 mweri wa kanana gwikia kura niguo gutwara William Ruto thingira wa iragita president wa gatano. Tutadeliver kwa kiti ya rais na kwa kiti ya governor na ya senator na viti zingine sote ili your excellency uingie ikulu. Tarehe 9 tunataka tujitokeze vile mmejitokeza leo, ikuwe hakutakuwa na haja ya salamu. Yule mfanyikazi wa chini ndani ya serikali ya Kenya Kwanza atainuliwa kimaisha, kimapato kutoka chini mpaka wapi? Makinyereire ati matire na nganja ni makayukia uhotani uria marauga ugakorwo uri na ngurani nene uu ati ang'ethaniri yao matigakorwo na mweke wa kurehe ciigwatio. Tafadhali msikuja kusema kura imeibiwa na msianze maandamano, mwende nyumbani pole pole. Hata nyinyi muangalie Kenya ikienda mbele. Kura zetu tutachunga na tutawashinda na mbali, hata mutashindwa kwenda kotini. Kaunti-ini ya Nandi na kuwa munini wa Ruto Rigathi Gachagua atongoretie gikundi gia Kenya Kwanza kuhoya kura kuria matwarithitie ndereti ya guthurira William Ruto atongoria kiama kia UDA. Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Alice Wahome na wale wote wanatoka Mount Kenya region wamesimama imara kwa chama cha UDA kwa sababu wanajua parliament all over the world is controlled by numbers. Tunaomba contract ya miaka 5 peke yake kwanza. 5-year contract that is renewable on performance. A 5-year contract that can be terminated on non-performance. Rigathi atafanetie gikaro kia muingi guku Nandi gia kwaririria ukuria wa utonga wa county ino. Ngiribotera iNooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga eranire gukira iganda cia sukari na gwaka ingĩ njerũ ithuro ria bũrũri wona mamuthura thutha wacio gucoka thĩ na kwaga kũguna arĩmi. Mbũtũ ya Azimio la Umoja yũkĩrĩire mũbango wa bottom up ũrĩa ũrahunjagio nĩ mbũtũ ya munini wa president makiuga mũng'ethanĩri wa Raila Odinga atwĩre thirikari-inĩ no ndareciria kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arĩmi. Julius Karithi wa Munene nĩ aratarĩria. Itigarite thiku 72 bũrũri ũrike gĩthurano-inĩ kĩnene na ũmũthĩ uma gĩathĩ kĩa mbũtũ ya Azimio la Umoja na mũingĩ wa matũra ma Tongareni, Webuye ya ithũĩro na Sitiho kaunti-inĩ ya Bungoma. Siku ya mbere ya icera rĩa mbũtũ ĩno Bungoma ĩroneka kwerekeria miguu ya ũteti kũrĩ mwahu wa Kenya Kwanza na gũtharia njata o yothe ya ngwatanĩro ĩyo ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩhenia. Umekataa wilbaro? Kama ukipata wilbaro nione kwa mkono hapa. Ngoma ukata. Sasa lazima safari hii mpime watu wa wilbaro kuanzia Lusaka paka huyu naitwa nani? Wetangula paka Ruto waende wote wapi? Na hiyo team imepewa masharti magumu sana. Weta Musalia wameambiwa walete 70%, ati ndio jirani wetu yule awape 30%. Waluke amepima akaona
Hapa iko 70% ya Musalia kweli. Tarehe 9 mimi nawasihi Azimio kutoka juu, kutoka Rais Raila Amolo Odinga na mbuto yake nimeranire gukiria na gwaka iganda njeru cia cukari ithuru ria bururi, akiuga mung'ethaniri wake ndangihota guciukiria kuona tuire thirikari-ini na iganda cia pan paper na mumia cia hororokera ario wathani-ini. Kwa hivyo hii ni shida ambayo tunaweza kutatua. Sababu gani Butali ifanye kazi? Sababu gani West Kenya ifanye kazi? Nzoia hawezi kufanya kazi. Mumia zimeanguka. Sijui nini? Mpababu wale ambao wanawekwa pale kusimamia hizo viwanda hawana ujuzi. Amekuwa deputy president miaka ngapi? 10. Hii kiwanda ya Nzoia Sugar Company tunaweza ongelea mara kwa mara. Situachie baba hii kazi. Hii ndoa ya Raila Amolo Odinga pamoja na Martha Karua itatupatia watoto warembo sana. Mtoto wa kwanza ataitwa Kazi. Tutakuwa na kazi kwa vijana, kazi kwa wamama na kazi kwa wazee. Atatarithite ukana he uritu muingi urimi wa gicigo giki na njira ya guturira arimi mieke ya miaramano wona ayukio hotani. Tunataka kusaidia wakulima wetu, vifaa vya kulima, upande ya mbegu na upande ya mbolea. Mbolea tutarudisha bei kutoka 6,000 mpaka 2,000 kwa kila gunia. Huyo ambaye ni mpinzani wetu amekuwa kwa serikali miaka 9. Hii barabara iko kitu imefanyiwa. Mimi najua kwa serikali ya baba mwaka moja hii barabara ni nywe. Odinga kwambite gwikinya mathiko-ini ma mutumia wore wari borothi wa Kenya bururi-ini wa USA, Burundi na Bwera, Tabitha na Sipondi na Bwera mbere ya kuinikiriria thiko ya mbere icera ria Bungoma mwena wa Webuye. Thiko ya kana ya icera ria mbuto ya Azimio la Umoja ithiro ria bururi, mbuto ya Azimio ithingirire ati ni gatigira ati ni yahingia ciraniro ciothe itigire gicigo giki, makiuga aria othe matari na iroto njega cia gicigo giki matibatie gukorwo magithikiro kura. Ripotera iNooro TV kuma ituri-ini ria Webuye, kaunti-ini ya Bungoma, njitagwo Julius Karithi wa Munene. Nao andu ngiri 4 kiama-ini kia Jubilee kuma kaunti-ini ya Kiambu ni matafanetie giikaro thika ya kubanga uria magutabania kambeni cia ngwataniro ya Azimio. Gikundi giki nikio gigukorwo gigitongoria kambeni cia kiama kia Jubilee na ngwataniro ya Azimio. Toria Charles Gikuga wa Kariuki aratariria. Andu aya ethe aria maumite matura mothe ma kaunti ya Kiambu macokanireire niguo gwithagathaga kuingira matura-ini gwikira ngwataniro ya Azimio la Umoja kambeni riri ihinda riria riheanitwo kiwatho ria kambeni cia githurano kinene rirambiriria. Marauga kioneki kiao ni gigukinyanira kuona hari maundu maria andu ethi merirwo thirikari-ini iria iroka. Thirikari ya Jubilee yo arareire funding for centralization betulizanagirwo ni hau betulizanagirwo ni wa CBC. Mimi nataka kuomba vijana wa Kiambu, wakati ukifika tuenda na sasa Jubilee kwa sababu imetoka station, train imetoka station, leo tunaiganega kieleu. Gikundi kia ateti athure na atongoria a honge cia thirikari aria manyitaga kiama kia Jubilee mbaru nio macokaniriirie andu aya ethi niguo mamanengere indo cia kuhuthira hindi ya kambeni na ciugo cia kuha muingi kumanyita mbaru. Uria turutire ithu kirima nginya gukiria kahua na macani turoka tukerwa ati ithuĩ turi athani na tugetwo ciugo cia hatia. Mumenye inyuĩ thirikari ya riu na ya rucio. Inyuĩ atongoria itũ rĩu na atongoria rũciũ. Jubilee nĩ kambuni na no mũhaka ĩgũre share nyingĩ thĩinĩ wa Azimio nĩgetha tũgakorwo twĩna dividend nyingĩ thĩinĩ wa Azimio.
marauga ni methaite na uhoro wa ma na makehanda wega kumira na guthiururuka guothe niguo gutigirira ngwataniro ya Azimio ni yagia na unyiti mbaru munene kaunti-ini ya Kiambu. Raini ni njore na muthenya ugathagathagwo nao aria mahaririirio kumira guthie kuha muingi magatumwo rigu mwirigiriro ati muthenya wa githurano ngwataniro ino ni ikauma na uhotani. Handu-ini ha iNooro TV kuma Thika kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ari na mweke ungi umwe wa gukorwo kihitaitano-ini kia president thutha wa commission ya ithurano IEBC gwitikira ihoya ria kiama giake ria kuneana maritwa ma arumiri matari macabithie ta uria kubatie. IEBC ihete kiama kia Wiper nginyagia thaa 3 cia rucini rwa tariki 29 makorwo matwarite maritwa macio akorwo ti uguo maratathi mao mateanirio. Thutha wa commission ya IEBC kuongerera aria marenda kurugama president ihinda makiria kuma Jumatatu thiru nginyagia Jumatano niguo kiama kia Wiper kioire mweke na gutwara maratathi mao na gutaraniria mutongoria wao Kalonzo Musyoka ithabu-ini ria aria mari kihitahitano-ini giki. Gatagati ka indo iria ahuraniria ya mabatie gutwara mbere ya IEBC ni hamwe na irore cia arumiriri 2,000 kuma kaunti-ini 24 iria ibatie gukorwo icabithitio na mubango wa Excel no cia kiama kia Wiper ciari mubango-ini wa PDF. Gukiri uguo Wiper gikia ihoya kuri IEBC makiuria metikirio matwara irore ici mubango-ini wa Excel no matigacabithie. Marua maria IEBC ecokeirie Wiper makiuga ni maiguite ihoya riri bata ni makorwo matwarite irore ici gugikinya thaa 3 rucini rwa tariki 29. IEBC igithie na mbere kuga wona Wiper yaga gwika uu maratathi mao matikahitukio ni gukorwo matari makinyaniru. Uhoro uyu ukite riri Kalonzo akoretwo etereirwo atangathe murugamo wake thutha wa kweheria ngwataniro-ini ya Azimio One Kenya na gutuika kiama giake kia Wiper ni kiiguanire acoke ngwataniro-ini ino. Ngiribotera iNooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Ni ngatho ni unyitaniri waku twambe tuhumuke o hanini twamukire ndumiriri cia wonjoria ndugathie kuraya turacokeriria. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nie Zuri coat. Yani hakire kuode. Gukuwira wagirite kwagira wi sawa fiu. Gwiraga uyu muturire urenda gwibanga. Ta imagine wina kanyumba gaku ga 3 bedroom master and suite. Uhuru kagiogu hatari mundu muragiana kana onawe utuike landlord. Karibu Zuri Court, nyumba cia 3 bedroom master and suite iriri kilomita 3 kuma Thika Super Highway wigirire fara ya guthie Marafa. Craven Estate marako special offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mieri 8. Tuhurire thimu 0710 520 520 kana 0722 109 879. Craven Estate, crave for quality. Kwa maritwa makwa njitagwo Purity wa Ngari kuma Kigumo sub county Murang'a county ndi board member Kangari United Dairy na ndi murimi wa iria. Itukwa tukenete muno ni ndu wa Irungu Kang'ata senator witu uria waturugamirire mwaka muthiru hindi twari na thina wa kuingirwa county ni thirikari ya Murang'a agitikira gututetera igoti-ini na mbia ciake o nginya tukihotana tukota guthina na mbere na wira witu na nikihoya ritu ni rimwe turahoa Irungu Kang'ata tuike gavana wa mwaka wa 2022. Huyu Kang'ata ni mtu ambaye anaelewa mambo na ni mtu ambaye hako na msimamo.
Kuma Juja Town guthie Juja Farm. Tauni irakularite nene muno Kenya. Nodeke ithano tu farafara njorokie fiu. Sema maendeleo. Kabuni ya Jinland makurehere Summer Green Estate. Brought cia 40 by 90. Special offer day 685,000 shillings only. Yes, 685,000 shillings only. De Tojaga Jinland marugurite mufago wa utethereria ndugu wa kabishi yao. Magakuhe financial. Ukanege rio gobe hura broti kana gwaka haria uririhaga kuba 15,000 o mweri. Horera Jinland omuthi 0724 252828. Wegere na broti kana mushie waku today. Ungioria andu a Nyeri no ungiturira ciana cianyu mieke ya mawira. No ungihuria Nyeri na iganda andu metongere. No ungihota gwikira o mucie mai ma kunywa na maurimi. No ungihota guthondeka thahabu kuma kuri ciara na njira ya recycling na variation. No uri na uhoti wa gutua Nyeri City. No ucio Nyeri marathura ari governor. Bas mundu ni wa nguku. Andu aitu a Nyeri thurai tuthondeke utonga witu wa Nyeri. Wagia mugunda mwega nitha na hinya wake Ngai nitha. Thutha wa gukwenderia Juja phase 1 2 3 riu top care tukureheire phase 26 haha ndugamite kundu kuirige wega gate nayo ni weno na bara cia theinie tugatema wega naguo thogora gwa top care ni gutinangia tondu tuthiete thi nginyagia 495,000 only. Broti cici guku Juja tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhurira thimu namba niyo 0708 000 999. Top care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Bururi wa Kenya niguo tongoretie thiini wa Africa hari wendia wa matunda thi cia niguo export makiria makorofia ma hash na nikio Jquat Enterprise riu ni marakwenderia miti ya matunda ya gikiro kia iguru ukogure makorofia ma hash makadamia mafafai passion mashugwa ma pixie maembe na matunda mithembe ingi mingi. Matunda maya ni mathuthuritio na makahitukio ni ruhonge rwa KEPHIS matigiagwo ni mirimu kana guthenio ni tutabi. Ningi wagura miti ya matunda ukaheo motaro ni agronomist kuma Jquat. Uhoro makiria hura 0724256696 kana 0735978255. Airwave Properties Limited tukureheire broti commercial cia 50 by 100 Juja Township ritho na iNooro Woima Thika Super Highway Rabini ya kuma Juja guthie Gatundu na broti iriganite na University ya Jquat. Kama kawaida akombori a nyumba Juja makorago metereire wake maigire na rent nejaga no wake commercial flats, hostels, go downs kana okiria ogieda tusherere ofshide shito Unicity Mall first floor kana ofshide ito ya ihinda mugudaine horathimo eyo screenine. Airwave Properties Limited muguda ne title. Umuthi turenda gukenia andu aria mendete kuria keki kana tuindo twina cama. Chef. Yes. Eruza. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku tũgĩthiĩ na mbere. Kũrĩ na njĩra ya kĩrĩu ĩrahũthĩrwo kũnyihia ũritũ wa mwĩrĩ
iria iratuika iretwo gastric balloon kuria mundu arameria balloon ya gukunderia nda niguo mundu ndakae kuria irio nyingi. Mutambo uyu niguo Clara Wambura arahuthira na riu egukorwo agikara ihinda ria mieri 6 eterere uritu wake wa mwiri unyihe. Tore wa Jiko wa Kimani aratariria. Itura-inĩ rĩa Buruburu kaunti-inĩ ya Nairobi, cemania na Clara Wambura munene ũrĩa nĩ nyina wa ciana 2 na akoretwo akĩgiĩka kũnyihia ũritũ kuma mwaka wa 2020. Clara aroiga irio cia rũcinĩ nĩ angĩacokire riko maita 3 no rĩrĩa mũrata wake na mwana wake mambĩrĩirie kũmwĩra nĩ arabatara kũnyihia ũritũ nĩrĩo onire bata wa gũthiĩ jimu na ona kuo akĩregwo. Na ndaciara ngĩambĩrĩria kũgain weight. Ndirauma nja ndaikanda mwana ndirĩ na mũritũ wa wĩra nini ndirerugĩra ngerugĩra okĩra ndenda ngaruga ngarĩa ora no ndieka time maita 3 rũcinĩ. Yani food was my comfort now. Ona mwana wakwa the second mbona yake anjĩraga "Oye mam tutithiũrũrũke ndwara nduka tuthiũrũrũke." Ngĩmenya haha ti hega. Na ngĩambĩra kwĩimba magũrũ kũrũgama ndirarũgama wega. Hau nĩguo ndambire kuga I need help. Arakinyĩte handũ ndangĩhota kwĩrutĩra mawĩra ma nyũmba nĩ ũndũ wa kũhũma. Akoretwo na kiro 150 nginyagia rĩrĩa erĩirwo njĩra njerũ ya kũingĩria baruni mwĩrĩ-inĩ wake nĩguo kũnyihia ũritũ. 2020 ngĩhũra mbica ngĩona yani ndiragain weight muno. Mũrata wakwa akĩnjĩra atĩ no mwaka njĩke ũndũ lose weight ndiratugua mũno. Rĩu hau nĩguo ndĩrambĩrĩirie gwetha ũrĩa ngũ lose weight. Ngĩthiĩ gym andũ a gym makĩnjĩra ndikambe kwĩka atĩ kũrĩha gym nyambe lose weight yani I start walking. Rĩu ngĩrigwo kwani yani niko mkubwa aje mpaka watu wa gym watakini ni enroll. Baruni ĩno ngũnje huana karatathi na ũrĩa ũrenda kũnyihia ũritũ eragwo merie na mũthia-inĩ wayo kũrĩ na kabaibũ karĩa gekagĩrwo maĩ nĩguo maikũrũke baruni-inĩ makanyihia nda nĩguo mũndũ akarĩa tũirio tũnini. Tawayo nĩ kũihũria kĩrĩa nda nĩ kũihũria maĩ space ya nda nĩguo atĩ mũndũ akĩrĩa rĩ wakorwo wĩ mũihũru ũrĩ ndũkarĩa irio nyingĩ. Ũguo nĩ ta mũthigari reke tuge ũguo ta mũthigari ũragĩrĩria ndũkarĩa irio nyingĩ mũno at any given time. Kabaibũ gaka gacoka kũrutwo na baruni ĩgatigwo nda ĩrĩa maĩ marĩa me thĩinĩ mathiaga manyihĩte ũrĩa mũndũ aratia ũritũ na maĩ macio moimaga ta mathugumo. Akĩhe thwiti merie kũmeria na maĩ na akĩhe gatunda kangĩ getagwo cherry ngĩmeria nĩgetha ndĩharĩrie horo wa the following morning the procedure. Ihinda rĩu rĩakinya ĩkehingũra yenyewe maĩ macio makauma mekuma ũrĩa irio ciumaga ĩkauma nda ona ĩkauma ĩbuatĩte o maĩ macio mũndũ amĩonaga nĩ ũkũmĩona kĩoro-inĩ gĩaku. Nĩ mũtambo ũhũthĩkaga ihinda rĩa mĩeri 6 na Clara rĩu ahũthĩrĩte mĩeri 2 na rĩu nĩ ahotete kũnyihia kiro 20 harĩ kiro 150. Ndiaceraga mũno most of the time ndakorwo ndĩ nyũmba ona gũtũma nduka ndigũtũma ndatumanaga nduka. Ndiaceraga tondũ ndiramenya nĩ ndĩ mũtungu ndĩra mũndũ anyone. Ona mũrata wakwa akĩnjĩra nĩenda gũka mũciĩ ngamwĩra ndirĩ kuo na ndĩ nyũmba tondũ ndirenda kũmumagaria. Mbere ya gwĩkĩrwo mũtambo ũyũ wambaga gũthũrimwo kwa ihinda rĩa mweri ũmwe nĩ ndagĩtarĩ na njĩra ya kũrorwo kana ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ mwega, ũgathimwo ũraihu na ũritũ waku na thutha ũcio ũgathwo kwamba kũnyihia kiro ta 5 nĩguo kuoneka kana nĩ ma nĩ wĩharĩirie kũnyihia ũritũ. Nĩ load ũrĩ mũndũ arĩa maita 3 kana maita 2 mũthenya rĩ spread it across the day. So igakorwo nĩ maita 5 tonini. Ndathi gwa ndagĩtarĩ akĩnjĩra njarie na psychiatrist na nutritionist manjĩre ũrĩa ingĩka nĩgetha lose weight before njĩke procedure ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ mũtambo-inĩ ũyũ akoragwo akĩrorwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wamwĩkĩrire na njĩra ya mũtambo ũngĩ atigagwo naguo wa kũrora baruni ĩrĩa ĩnda kana mũrwaru wake nĩ aranyihia ũritũ ta ũyũ ũroneka ngirabu-inĩ ĩno ũrĩa akoretwo akĩnyihia ũritũ wake na nĩguo thabarĩ ĩno ĩkinyanĩre mũndũ ũrĩa ũraũhũthĩra onake nĩ athagwo kũnogia mwĩrĩ wake ta kũruta mawĩra ma mũciĩ na kumagara.
maundu Clara atahotaga ta guthie nduka riu ni ambiriirie guthie niguo akinyanĩrie wendi wake, na oho akambĩrĩria kuruta mawĩra ma muciĩ na agĩka macio mothe akoragwo na thaa ya kũmuonia kana nĩ anogorete mwĩrĩ wake ta ũrĩa athĩtwo. Tiga rũgĩire kĩndũ ta a physical injury, an accident, hau noho tũngiuga hena risk ya kubust. No kawaida yenyewe rĩ ĩthondeketwo ũrĩa ĩngĩhota gũikarania na hormones na secretions cia nda no ĩhote gũikarania nayo nginya mũthenya ũrĩa ĩkahingũka after 16 weeks. Kunyihia ũritũ na njĩra ya mũtambo wa baruni ũhũthagĩra kuma ciringi 300 kwambatĩra. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Wega Wanjikũ wa Kimani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ diocese ya Nyĩrĩ ya kanitha wa Catholic nĩ ĩtabanĩtie gĩikaro na arutwo arĩa marekire kĩrathi gĩa form 4 mwaka ũyũ arĩa maratanywo kũingĩra gwĩka kothi itiganĩte kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũkĩte. Arutwo 500 mahetwo motaro ma gwĩka kothi itiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maramenya kũrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrora. Mwena wa Kĩmathi Nyĩrĩ, gĩkundi kĩa arutwo mategete matũtambawa magĩtarwo nĩ ataaramu arĩa mohĩgĩire maũndũ matiganĩte nigetha mamenye kothi iria mabatie gukorwo makioya. Twagiye gukorwo tutwarane nao niguo tumahe mwihoko na tumuonie njira niguo magie na uturo na umithio tukirora uturo-ini wa rucio kurio. Nikio umuthi twina programu ino umuthi ya aria mararikitie form 4 merekeire guthie mathomo-ini ma university kana na ma colleges niguo tumahe motaro na twitite ataaramu a netuge expertise ya yothe ataaramu aria makwaria uhoro wa engineering, uhoro wa githomo, uhoro wa law, uhoro wa medicine. Arutwo aingĩ mariritaga kurima na koya icembe na kurima, no rĩrĩa wathomithio ũtuĩkaga expert tondu wonagio kubanga ugathi ukabangira andu wira ukamenya uria mbembe ihandagwo, uria mboco ihandagwo, uria mimera ihandagwo na nigetha ikure wega na nigetha wone maciaro. Kitu tunafikiria sana kama vijana ni ati ukulima haina pesa. Ukulima iko na pesa ukitia bidii na ufanye venye inafaa. Ndahota kuigua learn about courses ingihota gwikana ci marketable bũrũri-inĩ witũ na ngakiona hena other more opportunities apart from medicine. Na so leo siku ya kutusaidia jua na pia kuelewa hiyo kazi yenye utafanya kaita kusaidia ama itakusaidia, si mambo ya pesa peke yake na pia mambo ya wazazi nikinye pia wewe peo mwenyewe unaitaka. Murugamiri wa githomo kaunti-inĩ ya Kirinyaga Kennedy Machola nĩ arutĩte mũkana kũrĩ aciari na areri a ciana icio iria itarĩ iraingĩra thukuru, akiuga ciana icio nicio ireingĩrania na ciĩko itagĩrĩire. Machola arĩtie hĩndĩ ya mũthĩ wa githomo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, igongona rĩrĩa rĩtongoretio nĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ, mũmbunge mũnene wa Mbogo. Hĩndĩ ya mũthĩ wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, igongona-inĩ rĩrĩa rĩrehete hamwe arutwo, aciari na arutani thukuru-inĩ wa Kiremunge, aciari nĩ merĩkanĩte gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere magĩcũngĩrĩria harĩ arutwo gũtiganĩria mathomo mao na magaikara mĩciĩ-inĩ. Rĩu akĩrutĩra mũkana aciari arĩa marĩ na arutwo mĩciĩ-inĩ kũmacokia thukuru na kwaga ũguo matacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Mimi tukipata ripoti na chief ya kwamba uko na mtoto wa shule miaka 18 kwenda chini kwa nyumba yako, mimi na chief na mzee wa nyumba 10 utatuona kwako asubuhi na mapema, tunakukamata tukuchukue Kerugoya, tukuchukue kotini. Kũringana na mũmbunge wa Kirinyaga Central mũnene wa Wambogo, thirikari kũgerera kĩgĩna gĩa NGCDF makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũra njeki mathukuru gĩcigo-inĩ gĩkĩ na njĩra ya gwaka irathi njerũ na laboratory rĩu iria icokete kũrĩkĩrĩra. Kũrĩa secondary nĩ njakĩte irathi nya cia gũthoma, iyo ni ukweli, na ngamakĩra laboratory ya mbere gwaka ni ya Kiremunge na nio ciana irekire kigeranio, na umesikia 12 of them ni mathi university.
Wambugu nĩeranĩire gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra rũhonge rwa gĩthomo kũrĩ mathukuru marĩa arutwo mainũkaga o mũthenya gũtigĩrĩra atĩ nĩmakorwo maumĩrĩra mega, kũrĩa ningĩ aheanĩte itĩ cia gũikarĩrwo nĩ arutwo irathi-inĩ. Atĩ mwana wothe Kirinyaga Central, o mwana one deski njega njerũ ya gũikaragĩra agathomaga comfortable. Mwena-inĩ wao aciari nĩmahinyĩrĩirio kũnyitanĩra na arutani harĩ kũgacĩrithia mathomo na njĩra ya gũtigĩrĩra arutwo marĩ na mĩtugo mĩega. Shukuru wazazi, ninawaomba pia muzidi kuongelesha watoto, muendelee kuwa support. Mheshimiwa amekuwa kitu ya support na basari. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma Kĩrĩmunge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga na Nyeri nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kĩa ũrĩmi wa makorobia mũgũnda-inĩ wa monanio wa ũrĩmi wa Wambugu kaunti-inĩ ya Nyeri. Oho arĩmi nĩ magĩte na mweke wa mwanya wa gũcemania na endia makorobia a nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũkwandandũra thoko yao, ta ũrĩa Winnie Kimani wa Mũngai aratarĩria. Arĩmi marokire gũtuĩkania ng'ongo na ng'ongo marorete kaunti-inĩ ya Nyeri mũgũnda-inĩ wa monanio wa Wambugu kũnorwo makĩria ciĩgiĩ ũrĩmi wa makorobia. Arĩmi aya maugĩte ũrĩmi wa makorobia warĩ na umithio tene, no ihinda-inĩ rĩrĩ thũgũrĩ ĩno nĩ yarundire kuona maragũrĩrwo makorobia ta rũhiũ rũtwĩku. Tũgũragĩrwo ikorobia rĩmwe ciringi 20, one piece, ka piece kamwe ciringi 20, no ihinda rĩrĩ rĩu maragwa thĩ mararĩo nĩ ngui, mara magĩtũkĩrĩaga nĩ magĩteagwo. Thũ nene kĩo-inĩ kĩao maugĩte nĩ mbũrũka na tũrĩa nĩme arĩa matigaga mamau na moko thengia ya kĩo kĩao na mbeca iria makoragwo maitĩrĩire ũrĩmi-inĩ ũyũ. Nĩ tũrarĩma makondobia maingĩ, no ũkona nĩ tũrathumbũrwo nĩ mbũrũka tondũ maroka magatũgũrĩra ciringi 2, ciringi 3, na koguo mũndũ akonania ũrĩa wa expectaga tiguo ũratũnga. Rĩu makorobia macio nĩ marairĩra mũgũnda, mareruo tũkĩrĩaga na tũtingĩkĩmanina. Mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte rĩngĩ thutha wao gũcemania na endia makorobia nja wa bũrũri makĩhoka thoko yao nĩ kwandandũka makĩria. This is a day when we bring now the exporters to meet the farmers so that directly they can do business together. Ko nĩ gũthondeka ta maguta na indo ingĩ na njiguaga na kwĩ makoro macio no mathondekaga fertilizer. O kuma kũharĩrĩria mĩgũnda arĩmi mategete matũ mbawa kũnorwo nĩ mĩkorobia ĩrĩkũ ĩngĩtĩkĩrĩka nĩ tĩri wao, njĩra cia kũhukia tũtambi na mĩrimũ, na nĩrĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩgetha makorobia nĩguo metĩkĩrĩke thoko-inĩ ya nja wa bũrũri. Akorwo nĩ ta thirikari ĩgerie gũtũmenya nĩguo tũmenye tondũ kũndũ tũtangĩkinya ithuĩ a kũrima mahote gũtwethera market ũrĩa yagĩrĩire. We have the challenge of farmers also not knowing what is a mature avocado. We mean a commercially mature avocado. So we are here to teach the farmers about that. Arĩmi aya no mathomithĩtio mũtaratara wa kwĩyenderia makorobia mao ĩmwe kwa ĩmwe matekũgerera kũrĩ mbũrũka. Handũ-inĩ ha iNooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Mũrimũ wa COVID-19 nĩ wambĩrĩirie gũcokereria tondũ harĩ andũ 2,300 arĩa mathimĩtwo mũrimũ wa COVID-19, 128 ao nĩ monekanĩte gũkorwo marĩ na virus ya mũrimũ ũyũ. Riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩonania mũrimũ ũyũ ũtambĩte na gĩkĩro kĩa 5.6 harĩ 100. Ithabu-inĩ rĩa ũmũthĩ rĩronania atĩ arwaru 68 marĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, 54 me Nairobi, Kiambu na erĩ marĩ Kisumu. Arwaru ana mararigitirwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte, nao angĩ 523 mararũmanĩrĩrwo nao marĩ mĩciĩ. Nginyagia ira tarĩki 27 mweri wa gatano wa Kenya milioni 18 arĩa nĩ andũ agima nĩ mamũkĩrĩte njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 gũkũ milioni 1.3 marĩ arutwo. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo.
niguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mutika make Jehova Ngai witũ ari hamwe na ithuĩ. No nginya ũnyihe nĩguo Ngai agũtũmĩre nake gũgwĩkĩra roho wa kũnyiha no nginya kũgereria maruo maingĩ. Kiumia gĩkĩ tariki 29 mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe tũkĩinĩkĩrĩria mweri ũyũ. Niki ũritũhĩirwo ũguo goca Ngai owe mũhonokia wakwa na Ngai wakwa. Wambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru nake Pastor Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm atũtaũrĩre maandĩko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa iNooro TV. Ahora mbica wakite muciĩ waku handũ hahoreru wega handũ ũrokerio nĩ karũhuho kuma iria-inĩ ũreciria gĩkĩ nĩ kĩroto. Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhinga kũgerera kambuni ya Golden Dream Land and Properties thĩinĩ wa project yao nĩyo Malindi Precious Gardens. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na cirĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna thitima na no ũrĩme amu kwĩna maĩ na no wake holiday home. Kwĩna mathukuru na neighbors nĩwe metereire. Wagũra cash nĩ ciringi 1,100 nayo installment nĩ ciringi 1,120 harĩa ũrarĩha deposit ya shilingi 35,000 na hau ukegwetera mweke wa guthi na ndege kuna broti balance ukarekina mĩeri 6 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Cera wabici Ruiru Town BD House korofa ya 3 kana hure thimu 0718004455. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. Jitagwo Paul Waiganjo, Director Brico Homes Limited. Jerwa thaga wi mwega. Nĩ kwega mũno bwana Paul. Kũndũ gũkũ nĩkũ? Gũkũ nĩ Juja mwena wa Masto. Kũrĩa mwathani atũririkanĩte na njĩra nene mũno. Agatũhe project njerũ ĩtagwo Victory Gardens. Hihi broti ici nĩ cia mũigana ũrĩkũ na kana cina title? Nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na ciina ready title deed. Thogora naguo ũhana atĩa? Thogora nĩ ciringi 1,300,000 na no ũrĩhe na marĩhi ma kahora kahora o nginya mĩeri 9. Tucerere ofici-inĩ citũ Jewel Complex second floor Roysambu kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana 0768822007. Deacon College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehoko mũno nĩ aciari kothi-inĩ cia hoteli hamwe na ũthaka. Nake mũrutwo thomeire Deacon College nĩ arĩ ngũrani na kuogwetherwo attachment nĩ guarantee tondũ nĩguo thukuru na aciari marĩkanagĩra. Macerere campus ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deacon Plaza na campus yao Jeruka wa Gware 46 igũrũ rĩa bengi ya Cooperative. Mahũrĩre thimũ namba 0720160640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Muturire kugashira kuherera Peters Driving School and Computer College. Nilipata mafunzo pale Peters Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mimi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Peters Driving School. Weyandĩkithie ũmũthĩ kũhetũkĩra thimũ yaku *483*4# tũcerere Nairobi Capital House hau Ambassador, Peters Plaza Kiambu Town na kũngĩ kũingĩ. Hũra thimũ 0721328383.
Ni ukwenda kuigira na title ya handu ritaga haku. Real Generations Properties Limited mena broti Roiro East cia muigana wa 50 by 100 kundu kwagereru kwena mabataro mothe ma muingi. Thogora ne 650 na hena cia 750 wareha 100 balance ukariha na mieri 6. Gutwarwo mugunda ni Jumatatu nginya Juma. Tucerere wabici-ini citu Roiro bypass Kamakis kana hura 0722 229 493. Real Generations Properties Limited, actualizing your dreams. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Migoda ndethiraga nigoro igiaga riu muikari wa Thika nitukinyite gwaku nja tuya muguga na broti turakwenderia 500 ma 50 na waruta 200 icio ingi ukarihoro kahora. Tucerere wabici-ini o haha Victoria Plaza gorofa ya kana uturire thimu ni 0701 82 82 82. Muthuri mwega agirwo korwo ari mwihokeku ati wa mutigira mburi ugacikora ciri o hau na ciaciara ni akuigira turi ndakia oven wakia oven nigetha wagio ni wikira keki yaku oven hiyo ti oven hehu sat there beside me, he had a serene look on his face. Ni wega muno ni unyitaniri waku tugithie na mbere ya Kristiano wa kanitha wa PCA New Jerusalem mwena wa huho-ini tetu kaunti-ini ya Nyeri ni mohete thabari ya kilomita 10 na mwihoko wa kungania mbeca cia kurikia waki wa kanitha uyu uria wambiririe miaka 6 mithiru. Mwandiki Tomoro Victor Kinuthia niwe uri na ripoti ino hamwe na ya waki ungi wa kanitha wa Muthithi kaunti-ini ya Nyeri. Ni arumireria kanitha wa PCA mwena wa Jerusalem huho-ini kaunti-ini ya Nyeri, kanini na kanene, athuri, anake, atumia na iretu mari thabari-ini ya kilomita 10. Itanya ria thabari ino ari kungania mbeca cia kurikia kanitha. Kuringana na patron wa kanitha uyu Gacahi Gitahi, mambiriirie kwaka miaka 6 mithiru no indi nduri warika no tigitie kigina gia ciringi milioni 2 urike. Ni thabari very inspiring, very fruitful. To tari muthuri toyo turatengera nake twathomaga nake primary 1973. That is almost 50 years ago. Niyo twirika gukorwo tugitengera nake. Riu tukorwo turatengera twi andu akuru na ni thabari koretwo ati andu aria maraka kanitha ni nyeji ni wende they own it. Ginyagia riu tukoretwo tu support uhora gwaka kanitha ni tondu ni muthingi wa bururi na wa gutuma andu makorwo maikarite mariega matakuingira ukora-ini na ni ngaigua nyitanire na andu New Jerusalem ono tongorero koretwo ho. Oroho Gitahi uria ni mutaaramu wa maundu megie mathabu augete kungithurwa atongoria matari na ungumania bururi no ukure, akiuga kwaga ungumania ni kuo gutumite kanitha uyu kinye hau amu ni mahotete kuhuthira nuthu ya mbeca iria matanyite. Kibata ni kindu gitagwa accountability. Andu mangiona hari na accountability, hakiona makiona mara na transparency, andu ni merutagira mona indo iria mararuta irathie wira-ini uria ciagiririe. Tondu kanitha uyu ni turona ni kurikia turarikia tondu ni tugitite tugeka maundu maria mothe tugekira dirisha riu kiria tutigitie no plaster tondu ni turenda kumingira uria na ihenya uria kwahoteka ni tondu horo iria tuthomagira ni nini. Korona hinya ucio ni undu wa kumenya wega nderetwo ni kanitha na ni ndurite kanitha-ini na nikio ngoretwo na kanitha na nokio ndina hinya ucio na nikio nguka na nginya goka na kamutirima njuke nigetha tuhote kurikia kanitha. Ndiraigua ngenete muno tondu haria tumite niguo kwa Ngai
tumire okuria huho-ine riu ndingikinyia koguo ni ndaigua ngenete njukire woko nigetha turikie kanitha eno na niguthire ni undu wa mwathani. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a kĩũngano gĩa atumia PCA Mũthithi nĩ makũngũĩire mĩaka 100 kuma rĩrĩa kĩũngano gĩkĩ kĩambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, mambura marĩa matabanĩtio na njĩra ya gũthiĩ kilomita 20 kuma kanitha-inĩ wa Gĩthambia nginya taũni-inĩ ya Kĩũnyũ mwena wa Gatanga. Nĩ twagwatia kĩmũrĩ gĩa kuga nĩ tũgũtungata ũhoro ũyũ tũthiĩ naguo na mbere tũkĩũtungataga, nakĩo kĩmũrĩ kĩu gĩthiĩ gĩtũcindithagia ngoro-inĩ citũ, kana ũguo twakena na ũguo twagwatia kĩmũrĩ, kana nĩguo tũkũgwatia kĩmũrĩ matũũra-inĩ na tũgwatie kĩmũrĩ makanitha-inĩ. Ona ũteti ũrĩa ũrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ tuge atĩ nĩ tũrabatara thayũ, atumia nĩ marabatara thayũ, ciana citũ nĩ irabatara thayũ, bũrũri witũ nĩ ũrabatara thayũ, na tuge atĩ tondũ Kenya nĩ ya Ngai no tũkũria ateti aitũ makĩhũra siasa maikarage makĩmenyaga atĩ bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai na makendaga kũmenya ũrĩa Ngai arenda. Hĩndĩ ya woko ĩno atumia arĩa marĩ ũtongoria-inĩ nĩ morĩtio monanie wũigĩrĩrĩki na njĩra ya kũhingĩria mũingĩ ciĩranĩro iria mamerĩra. Nĩ kahinda kega atumia nao mamenye atĩ nĩ tũrenda nao makorwo me harĩa mbere na nĩgetha mahote gũkũria bũrũri witũ, tondũ bũrũri ũndũ ũgĩkũria nĩ arĩmwe oike, na njugaga atumia nĩo manyitirĩre bũrũri. Ingĩra atumia arĩa marathikĩrĩria atĩrĩrĩ, mwĩhe hinya, mwĩũkĩrĩrie, harĩa mũndũ anyitĩrĩire itemi anyitĩrĩre na hinya, tondũ we mũtumia wakora wagĩa na kĩndũ gĩaku mũhuko, ciana nĩ cithomaga, bũrũri nĩ ũkũraga, itũũra nĩ ũkũraga. Ngĩribotera iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Maikaraga matũũra-inĩ ma icagi-inĩ cia ũkoroni kaunti-inĩ ya Nyandarua marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa thirikari ya kaunti kwambĩrĩria mũbango wa kũheana taitũ cia mĩgũnda yao. Wabici ya mĩgũnda rũhonge-inĩ rwa Nyandarua yugĩte mĩhang'o ĩno ĩratabanio na ũbacĩrĩri mũnene nĩguo gũtigĩrĩra tũrĩa nĩme tutinoya mweke ũyũ kũhĩnga mĩhang'o ĩno na gũthũkĩria arĩa mabatiĩ kũgunĩka na mũbango ũyũ. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Wabici-inĩ cia mĩgũnda kaunti-inĩ ya Nyandarua mĩhang'o nĩ agaturu hĩndĩ ya mahanda, maabitha a thirikari magĩthũrima andũ arĩa matanyĩtwo kũheo taitũ ciao cia mĩgũnda kuma kũrĩ icagi 28 cia gĩkoroni. Gũkinyanĩrio kwa mũbango ũyũ kũratanywo gũkinya mũthia mĩnyamarĩko ĩrĩa makĩria ma andũ 3,000 arĩa maikaraga icagi-inĩ ici makoretwo nayo makĩgeria gwetha taitũ ciao, no makeragĩrwo mwĩhoko ũtakinyanagĩra. Nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Karate gũkũ Nyandarua Koinange, na kũndũ kũu ndokire 1957 kuma na kũrĩa ndaumire nĩ ndũrĩte mũno kũndũ kũu njetereire taitũ didi ya broti. Ũmũthĩ njuge nĩ mũthenya wa magegania mũno nĩ tondũ nĩ tũkire gũcaina taitũ gũkũ tuheo nĩ gavana, na nĩ ũndũ wa magegania nĩ tondũ nĩ ũndũ tũrĩte wetereirwo mĩaka mĩingĩ, no ũndũ ũcio nĩ warĩkia gũkinyanĩra. Nĩ tũgereire maũndũ maritũ mũno kũrĩa itũũra ritũ nĩ tondũ twanahotithio nginya mbeca, tukaruta mbeca nyingĩ mũno o tũgĩkinyĩra ciea icio, na mũthia igatuĩka cia kũrĩra mbeca, na ona aciari arĩa matũrĩte mabuatĩte nyamũ icio aingĩ ao matirĩ ho. Tulianza hii process mapema sana 1982 hadi saa hii hatujapata chochote kulingana na kazi ile tulikuwa tunafanya, na tutire twanyita ona taito ona muthenya ona omwe, no tondu process yo muthe Ngai nĩ atũmĩte tukorwo twĩho tugateithio nĩ gavana, nikio muthenya wa muthe turakenera muthenya ũyũ tondu nĩ turona titherũ harĩ kĩndũ heitata rĩmwe rĩgwĩte thĩinĩ witũ, na nĩrĩo turona nĩrĩo turathiĩ na mbere na kũrĩgathĩrĩria tondu nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tuhana ũguo twatariĩ. No kũringana na Governor Francis Kimemia, rĩu mwĩhoko ũcio nĩ mũkinyu, akiuga thirikari yake ĩrĩ cemba kũmakinyĩria taitũ ciao o kũrĩa makoragwo matũũra-inĩ, wona mĩtaratara ya gũthũrima marĩtwa ma arĩa mabatiĩ kũgunĩka warĩka. Nyũmũthĩ gũkũ itũũra rĩa Karau, ũyũ nĩ mũthenya wa kerĩ gũkorwo tũkĩheana title deeds iria ciamũricirwo nĩ president witũ Uhuru wa Kenyatta. Aheana title iria aheanie gũkũ 1,400 na nĩ akĩnjũria aheane taitũ icio ingĩ ciothe thĩinĩ wa kaunti ĩno, ciothe nĩ taitũ 3,325,
iria cikuheo aikari othe a icagi cia Colonial Villages 28 icagi 28. Augite thirikari yake nĩ mehereirie marĩhi mothe marĩa mabataranagia nĩguo mũndũ akinyĩrwo nĩ taito yake, akiongerera atĩ rĩu nĩ mekũhota gwĩkũria ona kana kũhũthĩra taito icio kuoya ngombo cia gwĩkũria. Na matirehaga ona nduru ona ciris cia 99 years gũtirĩ mũndũ ũrerehaga ona nduru. No kuoya taito yaku ũthiĩ ũmĩige mũciĩ wega, ũmĩrutithie biashara, no ũkue kĩndũ nayo thĩinĩ wa bengi. No andũ mamenyere taito icio itikae kwendio. No nyende kũria andũ matikae kwendia taito icio nĩgetha ciana ciao cikorwo ciĩna kĩndũ magĩteithĩka nakĩo matukũ marĩa tũrorete. Ngiribotera iNooro TV kuma Orokarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kambuni ya motungata ma maĩ ya Thika nĩyo Thiwasco nĩ twarithĩtie mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ 1500 ya ũndũire kĩara-inĩ gĩa Kang'ũki o gũkũ Thika. Nĩ mĩhang'o matwarithagia na mbere o mwaka magĩteithania na anyiti itemi angĩ ta thirikari ya kaunti ya Kiambu, mũingĩ o hamwe na mbirarũ itanya rĩ kũhanda mĩtĩ 5000. Wendo wa kumenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩguo ũgomithanĩtie aikari a Kang'ũki, maabitha a thirikari ya kaunti ya Kiambu, maabitha a mbirarũ mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩthaganĩtio nĩ kambuni ya maĩ ya Thiwasco. Na nĩtũcokagĩria kambuni mũno ya Thiwasco ya maĩ na siwa nĩ ũndũ wa gũkorwo o mwaka nĩ ĩkoragwo ĩgĩrehe andũ a kũhanda mĩtĩ. Ngoro wa mĩtĩ tuhandi last year nĩ kũrĩte mũno na marathiĩ na mbere kuga tũhathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ. Twahanda mĩtĩ gwitwo makebia, twahanda mĩtĩ gwitwo mĩringa, twahanda mĩtamaiyũ, twahanda mĩiri na yothe ĩrĩa ĩkũraga thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Koguo tutiramakio nĩ rĩera tondũ neno yahandĩtwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩ ĩgũkũra. Itanya rĩa kambuni ĩno nĩ gũkinyia mĩtĩ 5000 oro mwaka, makiuga korwo andũ othe no mahĩmbĩrie mũtugo ũyũ wa ũhandi wa mĩtĩ, ana wakorwo nĩ mũtĩ ũmwe tu harĩ mwaka, nĩ ũndũ ũngĩteithĩrĩria kũhũrana na mathĩna ma ũnyihu wa maĩ na wagi wa mbura. Mbura ĩngiura yage handũ ĩrenyitĩrĩra, maĩ mau maharũrũkaga mothe makarora rũĩ, mathi rũĩ makarora iria-inĩ magatũgũra, angĩkorwo tarĩ na ndemu tũgũkĩhiba thĩ. No hĩndĩ ĩrĩa twĩna mĩtĩ, mbura yoira mĩtĩ nĩ nyitaga mbura ĩyo, nĩgetha mbura ĩyo ĩgatonya thĩ kahora, nĩgetha yatonya gũkũ thĩ ĩgathiĩ kũrĩ aquifers iria ikoragwo na gũkũ tĩri-inĩ, nĩgetha igatũmaga ithima iria ciumagĩra maĩ ciumĩre. Na nĩkĩo kũndũ kũingĩ no wone nĩ kũrathiĩ tũthima tũkĩũraga, kũrĩa kwarĩ tũthima tũrĩa tũtherũkaga maĩ tondũ njũĩ nene ciumaga tũthima-inĩ. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrahũrana na ũhoro wa gũthũka kwa rĩera, gũkorwo na mĩtĩ mĩiganu no gũkorwo kũrĩ kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Mĩtĩ ĩnyuaga carbon dioxide na carbon dioxide na carbon monoxide nĩ gases iria iririsagwo mũno nĩ mafactory, ngari iria cirahũthĩra petrol nĩ iririsaga gasi icio, na gasi icio nĩcio mĩtĩ ĩnyuaga, na yanyua nayo kũhihia nja ĩhihagia oxygen, rĩera rĩrĩa twendaga, rĩera rĩrĩa rĩteithagia andũ na ĩgatũma ũikare kũrĩ na rĩera rĩega. Nĩ mĩhang'o ĩgathĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, minista wa marĩa matũrigicĩirie akĩhinyĩrĩria mũingĩ kwamũkĩria wĩrutĩri ta ũyũ na to kũhanda mĩtĩ tu nĩ nginya kũmĩmenyerera. Nĩ tũrageria kwĩra andũ nĩ jukumu yao gũthondeka Kiambu o harĩa mũndũ arĩ. Nĩ jukumu yaku ngoro nĩ harĩa wĩikaraga wone nĩ wahanda mũtĩ kana nĩ handũ hatheru. Kiambu ndĩgakorwo nĩ andũ angĩ kuma na nja, na bũrũri wa Kenya ona ndũgakorwo nĩ andũ angĩ kuma na nja, na ithuĩ tũrĩakaga. Koguo na ithuĩ no kinya tũhande mĩtĩ. Thirikari ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhinyĩrĩria andũ mahande mĩtĩ nĩguo kuongerera mũigana wa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia gĩcunjĩ kĩa 10% gĩa bũrũri wothe, ũndũ ũrĩa ũhotete kũhinga na ũkauna, rũhonge rwa mĩtitũ rũkiuga rĩu tũkinyĩtie gĩcunjĩ gĩa 12%. Ngiribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ magana ma arutwo a thukuru cia andũ kĩũmbe na cia mũthingi nĩ manyitanĩire itemi-inĩ macindano-inĩ mao mwaka ma gũtubĩra marĩa matabanĩirio taũni-inĩ ya Nanyuki. Mathako maya marehete hamwe mathukuru 18 na matabanĩirio thukuru-inĩ wa St Christopher taũni-inĩ ya Nanyuki. Athaki magayanĩtio kũringana na mĩaka yao kuma mĩaka 7 gũthiĩ na igũrũ. Mamwe ma mathukuru marĩa marĩ mbĩtĩka-inĩ ici nĩ St Christopher Riara School, Juja St Peters na Foresight Academy. Confirmation. Lena, Karoli, please.
na hau niho turekira gatumo mohoro maitu ma iNooro thaa 3 gucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku mohoro mange na njira ndaya nginyagia muthenya wa rucio kwa hinda rĩthie na mbere na kwirira tabarĩra ingĩ iria ciarumirira rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui memereke witu na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Njoki wa Shege. Bye bye, good night. Kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Family ya Mutiri Evanson Jehia Nyoro na mwendonire Margaret Wambui Jehia nituramenyithia kiririkano na kuguria kwa mutharaba wa mamu witu Margaret Wambui Jehia uria ugakorwo mugunda-ini wake hakuhi na kanitha wa PCA Mithiga kiumia mweri 29 mweri wa gatano thaa 9 cia muthenya. Riu ni mwaka umwe na mieri 2 kuma riria watutigire. Miturire itu ni yacenjirie gukigia ihoru